Shiko Alice nĩarĩkĩtie kũ reveal ndeto cia magegania mũno kũrĩa arĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno, na nĩ ndeto ciakorwo igĩkũngũĩrwo mũno nĩ her fellow artist, her fellow gospel artist, ona nginya ma fans ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra ũhotani ũyũ wa mwanya wa Shiko Alice. O ta ũrĩa ũkĩũĩ, Shiko Alice nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, na rĩu mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiumbũra nĩ akorwo akĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno kũgerera TV ĩ ngumo mũno ya Citizen TV. Shiko Alice akiuga onake nĩ arakorirwo akĩgega mũno nĩ ndeto ici na ũhotani ũyũ, akiuga ma ũyũ nĩ Ngai, this can only be God, nĩ Ngai wakorwo akĩmwĩkĩra gĩko gĩkĩ kĩa magegania. Na taking to her social media pages, Shiko Alice nĩ arakorirwo akĩ alert na kũ inform na gũ share ndeto ici na mafans ake, akĩmera mũthenya wa ũmũthĩ, this Sunday, matikarorie maitho kũndũ kũngĩ, makorwo me tuned on Citizen TV tondũ Shiko Alice will be their special guest, nĩwe wĩ Citizen TV mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ on Rauka, na akera mafans ake atĩ it will be great na matikae gũkorwo makĩrorera, akiuga this can only be God, it's on Sunday morning, Rauka Citizen TV show, usihate. Na nĩwe ũyũ haha, Citizen TV, Shiko Alice, this Sunday 6 a.m. to 9 a.m. Na of course ndeto ici nĩ ciagĩkenererwo mũno, mafans na aini makĩyumĩria gũ congratulate Shiko Alice nĩ ũhotani ũyũ. It is a big win for her. Na ona Shiko Alice agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩ joke, akiuga atĩ ũmũthĩ nĩ gĩthũngũ non-stop, nĩ kwaria gĩthũngũ non-stop, akiuga "Kizungu hello", na tukamwendithĩria all the best. We look forward to seeing her on Citizen TV, na a big congratulations to her nĩ ũhotani ũyũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.